Utugi wake ni wa tene na tene. Niwe wombire iguru na utugi wake. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Thaburi 136 ũthiĩ wĩikũrũkĩte, ĩgeragia gũtarĩria ũhoro wa ũkaru na ũnene wa Mwathani, na ĩkageria gũtarĩria ũhoro wa ũrĩa Ngai ekaga nĩgetha gũtigĩrĩra maũndũ mothe nĩ makinyanĩra. Jack tafadhali, ĩkageria kuonania ũhoro wa ũkari wa Mwathani na hinya wake na ũhotani wake. Koguo tũthiĩ na mbere na gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũguo ĩkĩte. Kĩrĩa gĩatũma nyambĩrĩrie gũthoma Thaburi ĩyo, ndĩrenda kũmũhe oro karũgano oro kanini tu. Mũndũ gwĩtwo nyina na ithe wa Sami, ũrĩa tũka kũhingũrĩra nyũmba mũthenya wa ũmũthĩ, niĩ ndimũĩ makĩria ya wiki 3. Nĩ mũirĩtu wokĩte gũkũ wa Moasco, noka agĩũka akĩrora situation ĩrĩa nyina Sami ekaga, na akora akĩona nyina Sami nĩ arabatara gũteithio. Na hĩndĩ ĩrĩa anyonirie mbica icio, ngĩona nĩ wega kĩhoto gũteithĩrĩria nyina na ithe wa Sami moime thĩinĩ wa gĩkĩro kĩrĩa marĩ moke gĩkĩro gĩkĩ kĩngĩ. Gũtirĩ gĩtĩ ona kĩrĩkũ twendaga kũrũgama na tũtikarũgama. Ithuĩ tũtirĩ wana siasa na tũtirenda kura. Ithuĩ tũkĩte kuga ũrĩa Jesũ ekaga tondũ nĩ ekaga maũndũ marĩa mothe. Maandĩko maiga kũrĩa guothe Jesũ athiaga ekaga. Rĩu ndamwĩtara inyuothe thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ nĩgetha muone mũtumia akĩririkanwo nĩ Ngai. Noguo mũtumia ũyũ aririkanĩtwo nĩ Ngai. Ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya gũkũmenyithia onawe ihinda rĩaku rĩakinya rĩa kũririkanwo, Ngai no egũka. Mwathani arogocwo. Angĩkorwo Ngai no atũme andũ matoĩ nyina na ithe wa Sami moke mamakĩre nyũmba, macoke mathiĩ tondũ ndaima gũkũ ndigacoka nĩ gũthiĩ ngũthiĩ. Ngai ũcio no tugire ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Na tũkire kũmuonia atĩ Mwathani arĩ o kuo na nĩ arutaga wĩra. Koguo tũkire gũkũ nĩgetha tũkorwo tũkĩheana nyũmba ĩno. Akorwo mũhota gũkorwo mũkĩrorera arĩa maratwĩrora, nĩ tũtete gwaka nyũmba ya rumu ithatũ. Kanyũmba kau mũrakona kahana atĩa? Nĩ kanyũmba kega. Tũgacoka tũgagakoroga, twarĩkia gwakoroga tũgacoka tũgagathiminda. Rĩu aratũraga hataga rũkũngũ, kuma ũmũthĩ nĩ gũthambia arathambagia nĩgetha kũmenyeke nĩ kũrĩ Ngai thĩinĩ wa Isiraeli. Mũtumia ũcio nĩ tũcokete tũkageria na wega wa Ngai tũkahota kũmwakĩra oro kariko. Nĩ muona kariko? Kariko kau nĩ kega kana ti kega? Sawa kana ndarĩ sawa? Rĩu ningĩ tũgacoka tũkona tũtikũmũtiga oro ũguo. Kĩoro gĩake nĩ kũgwakĩra gwa, na gũtirĩ kĩndũ kĩũru mũno to kĩruta igongona rĩaku ũkũrorage kũu andũ makũcũthagio makona ũrĩa ũreka. Ngai nĩ ekĩte kana ndekĩte? Rĩu ningĩ nĩ tũkũmahe kĩoro na bafu kĩega gĩakĩtwo wega na gĩgakorogwo maikare maica marĩa maraikarwo nĩ andũ arĩa angĩ. Ngai nĩ mwĩhokeku kana ti mwĩhokeku? Ũkai muone ũrĩa Ngai ekaga, ũkai muone ũrĩa Ngai witũ ekaga. Ngai nĩ egocithĩtie kana ndegocithĩtie? Tũgacoka tũkona rĩu mũthuri ũcio na mũtumia ũcio twamaruta nyũmba ĩrĩa rĩngĩ no makorwo matirebangĩte kwĩgũrĩra kĩndũ. Rũcinĩ tweciria tũgũre gatĩ oro kamwe, gaceti kamwe nĩ gekũigana harĩa, na tũcoke tũmwethere tũtanda twerũ nĩgetha maũndũ mothe makorwo me mega. Indo icio nĩ njega kana ti njega? Tũcoke tũmethere mĩrĩngĩti merũ metandaie kũu ũguo, metandaie ũguo kũu ũguo, tondũ nĩ kũrĩ Ngai thĩinĩ wa Isiraeli. Tũkire kũrehe kĩrathimo kĩa Mwathani. Ithuĩ tũtiũĩ nyina na ithe wa Sami, na nĩ ngwenda kũmarũgama haha ndĩmatarĩrie ndĩmere atĩrĩrĩ, nyina na ithe wa Sami mũngĩkorio nũũ wamwakĩire nyũmba ĩrĩa, tafadhali niĩ mũtikanangwete handũ tondũ niĩ ndirĩ na hinya wa gwakĩra mũndũ. Nĩ mũrori wa Isiraeli ũrĩa ũtahĩtagwo nĩ toro. Ngai nĩwe mũhete nyũmba ĩno. Na inyuĩ andũ a itũũra mũtigathi mũkiuga ĩhĩ nĩ marakĩirwo. Nĩ Jesũ ũrekire atĩa? Kĩrathimo gĩakwa Ngai no agere njĩra yothe angĩenda kũgera, na ningĩ nĩ ũĩ mũromo wa gwakwa tondũ ona ihuru rĩtiahĩtagia njĩra,
uguo ni kuga kirathimo kia nyina na ithe wa Sami kigie nyumba Ngai arakionire akihetukirie kuri ithui tuke tumunengere na twarikia kumunengera ithui no guthie tuguthie wega wa Ngai uturi mumite thutha koguo nikio tukire muthenya umuthi nigetha tukungwire wihokeku wa Ngai na tuone uria tungiota gwika ithui twikagoro maundu manini muno tungithi tukore mundu ena thina ringi ena thina ithui twendaga kumweheria oke maica maria maraikarwo ni andu aria angi a kawaida atige guthinika atige kugia na ruo na nikio ona twakite kanyumba very simple gakorogwo ka mabati gacoka geko maundu maria mangi mothe tukamukorogera kariko tugeka maundu maria mangi mothe maundu maria mangihoteka kuhoteteka na ihenya ni tondu wa Ngai ndenda kumiriria mundu wi giikaro giki we uhoete Ngai ihinda inene muthenya waku no rikia gutira makania kana Ngai ariukari no muthenya mone wageka atia na hena rwimbo nito ni Beni Githe akiuga o riri agoka no ni njui ni agoka ati o riri ageka atia no ageka atia no agoka nigetha ahingie merirĩria ma ngoro cianyu o we uturaga hoyaga muciĩ waku mutumia uyu uturaga thaithanagira ciana ciaku we uturaga hoyaga ciana ciaku na arikorwo Ngai wareka matige njohi ndugakue ngoro Ngai ni ahingagia mahoya we uturaga hoyaga muthuri waku atuike wa gucenjia ndugakue ngoro gutire mahoya mathiaga dustbin Ngai ni iguaga na gutire hindi atagakuhingiria gwenda kumuhe karugano ro kanini kamutumia umwe wina miaka 120 na mutumia ucio wina 120 120 ena ciana nene muno na aturaga ahoyaga Ngai akamwira atiriri we Ngai niwe ugite ati ni na nyumba yakwa yothe turi tungatagira Ngai na mutumia ucio akiuga gutire hindi ngakua thie kaburi-ini ciana ciakwa ciothe itaimburite no kuiga Ngai ni aturaga muoyo. Do you know mutumia ucio ena miaka 120 muri uri arahoya honoke ena miaka 90 Ngai amuigite muoyo ndagathie kaburi-ini atonete mundu ucio agitikira Ngai na athia huruke kwi Ngai mutikeire na mutikorwo ni hinya mahoya maria mothe uturaga hoyaga waga gukua ngoro muthenya umwe wa mithenya umwe no ukamona na ni ukagatha Ngai na ningwenda gukumiriria ngwire atiriri andu aria othe monaga ugiteseka andu aria monaga wina ruo muthenya umwe wa mithenya imwe ni magoka mone uria Ngai ekaga muthenya ta uyu toria mutumia uyu aririkanetwo ni Ngai ithuothe andu aitura tugoka tukona ati Ngai ni aririkanaga andu na akamacenjeria miturire koguo tukagatha Ngai muno ni tondu wa uguo na nigetha maundu matuike magukorwo makiagirira nikio mwira ni mwamenya kira gitumite tuke ni mwamenya kira gitumite tuke nikio tukite thiini wa giikaro giki ndimwirie njitagwo atia Ngugi wa Karanja ni mwiruragira kameme tabara itagwo kwibanga ora muthenya wa Sunday ni munyonaga kuu Ngai witu arogocwo ni ngwenda kumunyita ugeni oro uguo thiini wa giikaro giki ni kwambiriria turambiririe nigetha twambie kwihariria nigetha tukorwo twina igongona ria gwika gucokeria Ngai ngatho tukire gwika atia thutha wa kurikia mwaka uyu ni turonire ni wega gitio nyumba iria riu ti yake twarikia kumihoera niyo tukumunengera ituike nyumba yake nikio tumwitire muke tunyitanire tuhoe Ngai na tucokerie Ngai ngatho ni tondu wa wihokeku wake no tugi wake wa magegania gutiri undu ungi tukire gwika tukire kwira Ngai uria ari mwega tukire kwira Ngai uria ari mutugi na njira ya kumucokeria ngatho ni tondu wa wihokeku wake uria thiite na mbere kwa gituteithia gwenda kurikiriria njugi atiriri ithuĩ ta family ya Ngugi wa Karanja MCTV andu aria marathie o tugikuraga ungirora thimu iria cirakorwo ci digital gathimu karakorwo na WhatsApp gathimu ka WhatsApp maito ni WhatsApp ni WhatsApp uga WhatsApp uga WhatsApp haya ni arageria murai makofi thimu icio ciratuika ci digital ni irakorwo na handu hetagwo YouTube nikuo kwina TV etagwo Ngugi wa Karanja MCTV na andu acio murona mena kamera haha nio maratwirorera nio mokaga tukahota kunyitanira hamwe nao tukahota gukorwo tugiteithia au haria tukuhota guteithia nigetha maundu mothe matuike magukorwo makigacira hindi ya ndokire thiini wa giikaro giki munene tondu ndiramenya wi guku
nyina na ithe wa Sami manjirire undu uria ingĩmateithia tu no ndĩmahe handũ megũikara maime nyũmba ĩrĩa. Koguo rĩu nĩrĩo rĩarĩ ihoya rĩao kũrĩ niĩ, na oguo mahoire nĩguo ndĩrekire atĩa, nĩguo ndĩrekire nigetha makorwo mena maundu mothe makorwo me mega. Nĩngwenda kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, na nĩnjũĩ twĩna mũnene thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩ egũtũnyita ũgeni hĩndĩ ĩrĩa tũgũthiĩ na mbere. No nĩngwenda gwĩta nyina wa Sami ũka, na ithe wa Sami ũkai, ũkai oro haha mũthĩ mwĩ smart ngai ũkamũtheo, tũmahũrĩre iruhĩ rwega. Moya guoko na igũrũ marathime angĩkorwo hatirĩ kĩndũ hithaga njegeke, ndũhithaga ithitũ gũkũ, ndũhithaga ithitũ njoke. Wabarikiwe, wabarikiwe. Ũmũthĩ ũkũrathimwo nginya nĩ thũ ciaku cirĩ o gũkũ, cirĩ o gũkũ. Oya guoko wega na igũrũ ũguo tũmũrathime. Chukua mkono juu. Kaharina nĩngwenda mbica ĩyo mahũrĩre. Wabarikiwe, iwe we wabarikiwe. Nĩ andũ ega. Ũndũ ũmwe ngwenda kũmwĩra tũrũgamĩte haha nyina na ithe wa Sami, nyũmba ĩno ti ithuĩ tũramwakĩire, nĩ Ngai ũrĩa ũtũire ũhoyaga, ũcio nĩwe ũkũhete. Ndũkamakio nĩ ũrĩa andũ mekuga, kanua ke mata gatigaweka atĩa. Rĩu na hĩndĩ andũ gamire haha hena andũ maonire gĩgĩtunguka kĩna ihu marĩ o gũkũ, we ndũkamake, andũ matigawekaga atĩa. Rĩu ndĩrarigwo atĩrĩko rĩgagĩciarwo so nĩngwenda matũgeithie, marĩkia gũtũgeithia microphone. Remi, do we have another one? Jack, twĩna ĩngĩ? Matũgeithie, marĩkia gũtũgeithia tũcoke twĩre Ngai nĩ wega. So tafadhali angĩkorwo wĩna mahiga, do we have Jack? Okay, twĩna ĩno. Ngwenda matũgeithie, marĩkia gũtũgeithia na matwĩre ũrĩa ngoro ciao ciraigua. Tũgeithie. Nĩ wega, nĩ thengiũ. Mwathani agocwo, Jesu anenehe. He marĩtwa makwa njĩtagwo Lydia Wanjikũ wa Gĩtaũ, na ndĩ mũhonoku, nĩ nyendete Kristo wa Ngai nĩ ũndũ wa kũhonokia. Nĩ anyendire hĩndĩ itamũĩ, hĩndĩ ĩrĩa nderigĩtwo, agĩũka akĩnyenda, akĩnduta mũtondo-inĩ wa mehia, akĩhonokia. Nĩkĩo nĩ ndĩraumbũra na ngauga Jesu nĩ ekaga na nĩ arathimaga, tondũ nĩ andathimĩte mũthenya wa ũmũthĩ, kũrũgia mwaka, ngarũgia ndĩna muoyo, ndĩna itarĩ handũ, kĩu nĩ kĩama ndĩraraha. Na ũmũthĩ nĩ ndĩrakena, nĩ ndĩramũnyita ũgeni inyuothe thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ gĩakwa, mũgĩũka na tũgĩcangiria hamwe. Ndamũgeithia inyuothe. Niĩ njĩtagwo David Gĩtaũ, ũyũ nĩ mũtumia wakwa, na ndikĩrĩ na ũru, ndamĩnyita ũgeni inyuothe, mũikare mũkĩmenya kwĩna Ngai matu-inĩ. Ndina maingĩ. Thank you. Mũtanaikara thĩ ndagĩka ĩmwe. Nyina na ithe wa Sami hĩndĩ ĩrĩa tuokire gũkũ, ithe wa Sami, ithe mũtui nĩ akoretwo akĩnyua njohi. Nĩ akoretwo akĩnyua kana ndakoretwo akĩnyua? Na nĩ twarire na ithe wa Sami, na twari na ithe wa Sami tukĩmwĩra ũhoro wa ũrĩa njohi ĩngĩka. Njohi ĩtũmaga mũndũ athũkie maũndũ make me mothe na maica make mothe matuĩke ma gũthira. Ithe wa Sami nĩ etĩkĩrire kuma mũthenya ũcio atĩ nĩ atigana na njohi. Nĩ atigĩte kana ndatigĩte? Nĩ atigĩte. Kuma hĩndĩ ĩyo wiki ta igĩrĩ ithe wa Sami ndarĩ anyua njohi. Nĩkĩĩ tũhũrĩre Jesu rũhĩ. Na atigĩte njohi rĩ, ti ũndũ wa kũgocera Ngai. Na tukiuga mũtungatĩri tondũ nĩ moka deacon na arĩa angĩ, ũmũthĩ ithe wa Sami tũratiga ahonoka, arathiĩ akiugaga Jesu nĩ mwathani. Kana atĩ ũhoro wa ma? Ũmũthĩ nĩguo mũthenya wake nĩgetha athiĩ akiumbũraga atĩ nĩ kũrĩ Ngai thĩinĩ wake. Nĩguo kana tiguo? Nĩguo kana tiguo? Kwĩna mũndũ ũmũthĩ Jesu ekũhonokia. Tũhũrĩre Jesu rũhĩ nĩ tondũ ũhoro ũcio. Na nĩ ngwenda marũgamĩte haha. Mũtumia ũyũ na ithe wa Sami nĩ njũĩ ndaraconoka. Mũtumia ũyũ nĩ arũgamĩte na mũthuri ũyũ kwa ihinda inene. Nĩ ũhoro wa ma? Na ũndũ ũmwe ũrangenirie wĩgiĩ ithe wa Sami rĩ, ithe wa Sami ndararega mahĩtia make. Aroiga nĩ akoretwo akĩnyua njohi
na nä akoretwo arekereirie bamĩrĩ yake na akoiga nä egũcenjia nigetha bamĩrĩ yake ĩtuĩke ya kũgarũrũka na ĩtuĩke ya gũkorwo ĩkĩoya mwerekera mwega. Nĩ njũĩ thĩinĩ wa itũra rĩrĩ kwĩna atumia angĩ magiĩtwo nĩ njohi kwao. Mwĩkuo kana mũtirĩ kuo? Nĩ mũgiĩtwo kana mũtigiĩtwo? Tutikanoge kũhoera andũ arĩkũ acio nigetha Ngai atuĩke wa kũmacenjia. Koguo mũthenya ũmũthĩ tũkire nigetha tũmarathime na nyũmba ĩno nigetha Ngai atuĩke wa kũmatwara thĩinĩ wa gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ na maũndũ mothe nĩ mekwa. Ũndũ ũrĩa ũngenetie mũno mũtungatĩri nĩ kũigua atĩ kwĩna mũndũ ũmũthĩ ũrahonoka arare na Jesu ngoro-inĩ yake, maica make ithe matiagarũrũka. Rĩu tũkwenda mũikare oro haha, mũtigathiĩ hanene, ikarai haha mbere mũrĩ ageni a gĩtĩo. Kara hau ũguo. One nona ũrĩa njohi merahĩnjĩtie mũthuri ũcio Ngai. Ngai niĩ angĩkorwo hena mũtumia njũĩ ũkona Ngai akĩrĩ nyina acami, ona gũkirĩria mũthuri ta ũcio ithe ti Ngai. Atumia nĩ mũkona Ngai na maitho. Ithe ti ũhoro wa ma. Ithe ti Ngai ndekĩte wĩra wa magegania. Ũndũ mũrangenia nĩ atĩ ũhoro ũcio nĩ ũrĩkĩtie gũcenjia na nĩ ũrĩkĩtie gũkorwo ũkĩgarũrũka. Thank you. Tugacokia ngatho cia mwanya mũno kamũira mũtungatĩri kwĩharĩria. Mũtungatĩri nĩ tũthiĩ nigetha tu organize nigetha tũke haha twĩre Ngai nĩ wega na tũcokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Iko nĩ tũthiĩ hau ũguo twĩbange nigetha ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega. Kahari nĩ njũĩ rĩu ona arĩa tũgena anake maigana ũna twarĩkia nĩ tũkũingĩria indo ici nigetha indo ici tuĩke kĩrathimo kũrĩ bamĩrĩ ĩno na ũhoro ũcio nĩ gũkorwo wĩ mwega. Tikai ndĩmuone ũrĩa Ngai ekĩte. Hana ndakuona gũkũ kahana. Rĩu we Ngai nĩ arakũririkanirie oro nawe. Hanoka. Hana. Ũthakarĩte nĩ ũrekire ndambire gwĩkĩra nginya itenge. Kai. Haya. Hana nĩ mũrata witũ. Hana tokomere ũrĩa Ngai aragwĩkĩire thigũkũ ĩgĩthira. Ruta wĩira ũrĩa ũrekirwo nĩ Ngai. Mwathani agocwo. Nguga ona ni ndirahanaga ta ũyũ no rĩu Ngai arandirikana na ni njikarĩte wega. Na ngauga mwana ũyũ arathimo. Nĩ Ngai. Rĩu ndĩrenda ũhoyanage ũhoro wega Hana rĩu. Ũkamera atĩrĩrĩ. Ũyũ nĩ gũkũnengera. Ũmatarĩ tuoka gwaku nĩ atĩa twekire. Jesu agwĩkĩire atĩa? Jesu agwĩkĩire atĩa tuoka gwaku? Ndihotaga kwaria tondũ niĩ ndaragia ngarĩra. Nĩ kũrigo rĩu marĩ. Niĩ ndarĩ mũthĩnĩku ndarĩ kambĩ. Ngĩrutwo kambĩ rĩu njikarĩte wega. Niĩ ona gũkama nĩ ndĩrakama. Nĩ Ngai. Na ngendia iria. Nĩ ũndũ kenjuge nĩ ũndũ wa ũtondũ na niĩ ndimũĩ. Kanyũmba ge sawa. Wega nĩ njega piũ ĩyo nyũmba. Njikarĩte ũguo. Niĩ ona ndiauga no hote kũrũgama mbere ya andũ. Tondũ ndaragia ngarĩra. Nĩ gũkena. Ti kĩrĩro kĩa ũru kĩa gũkena. Na ngera Ngai arathime mwanake ũyũ ma. Na maĩ nĩkĩo therete ũũ ndahanaga tĩri. Ndahanaga tĩri. Niĩ ona ndiagĩkũrĩte ona makĩria. Ngarigo nĩ nakũ kana nakũ. Niĩ ona ndiũĩ njugaga atĩa. Njĩraga Ngai nĩ wega ma. Nĩ kũmenaga ũrendo. Nginya ũkarigo nĩ maĩ ũkarita. Ona ndiũĩ. Ikarathi baitu. Thank you. Wapi makofi yake? Waigua uko tumurathime na iguru. Barikiwe. We ukahana wambarikiwe. Ndenda kumuhe rugano rwa mutumia uyu oro hanini tu. Mutumia uyu wetagwo Hana Njoki na nikio turaria uhoro wigie njohi. Mutumia uyu ahikirio ni muthuri utanyuaga njohi. Na hĩndĩ ĩrĩa ahikirio nĩ mũthuri ũtanyuaga njohi, mũthuri akĩingĩrĩra kũnyua njohi, akĩambia kũnyua njohi, agĩtuĩka mũthuri mũru. Mũtumia ũyũ mũrona arũgamĩte haha, akĩte nyũmba ĩmwe ĩgathario nĩ mũthuri mũrĩu. Agaka ya kerĩ ĩgathario nĩ mũthuri mũrĩu. Agaka ya gatatũ ĩgathario nĩ mũthuri mũrĩu. Akiuga nĩ anoga. Arĩkia kũnoga akiuma agĩthiĩ kambĩ. Arĩkia gũthiĩ kambĩ rĩ, agĩikara kũu ũguo na nĩkuo aratũrĩte akomborete.
ndenda kumenyithia atiriri ati aturite akomborete miaka 10. Andu a itura ni moi ati mutumia uyu aturaga ahuragwo araraga nja. Andu a itura ni monaga akihurwo, andu a itura ni monaga akinyarirwo, andu a itura ni monaga akigera ruo na mitangiko mingi na thina. No ndenda kumwira atiriri mwaka uyu ugithira ri, mwaka uyu turathirire ri, mweri-ini wa gatano muthuri wake ni ahurukire, na muthuri wake arikia kuhuruka ahurukire mweri wa kaigana wa gatano na agithikwo mweri wa gatano. Ndenda gukumenyithia atiriri thutha wa muthuri wake kuhuruka ri, thutha wa mieri ingi 5 ri, Ngai araririkana mutumia uyu na arahariria kumuthekia. Ndenda kwira atumia aria munyariraga, athuri aria munyariraga atumia anyu, ati kwina mutumia uyu aikarite wega riu muthuri e muoyo kana riu muthuri atari muoyo. Tariwe tondu ikarite na muthuri uranyua ri, ungitara athuri taria manyua njohi ungimera atia? No ndimeriri atiriri, akoro muthuri ni aranyua na akageria gukuhura kindu kiria gucunga ni guoko, to ni kuo guthukumaga na kuguru, tondu watema guoko kana kuguru nduguthukuma, ndungithukuma. Koguo ciana nicio ikuhuta, ucio no ekuria ni ndendo tutariria atiriri hana tara athuri umere atiriri ni maundu mariku mugeragira inyue atumia aria athuri anyu ni manyuaga njohi? Atiriri muthuri uria nyua njohi ri, oka hwaini akagagaia muka. Haya riu muka ri, akorwo ni ciana ekurugagira ri ti kuria. Haya nawe wi mutumia ri, ukarakara ukauma ugathi. Koguo ciana icio igutiga uguo na muthuri o no ekuria na anyue. No we nawe warega gwiciria wega, koguo ciana icio ciaku ni ikuhinyikira toria ciakwa ciahinyikirire. Tondu ni uhoro munene ugiaka ukamomorero nyumba ya mbere ya keri ya gatatu. Nie ndaikarire ngiona nie riu hinya ni wathira, ndigwaka ringi ngithie. No kindu ndekire ngiikara hakuhi nake, ndia kunene ngiikara o birwa. Koguo nie ndikambirwa ndi muci, tondu naguo mugunda ndingietikirire wendio, ingirakiirwo ku tondu ri ni urenda gwakirwo gutire mugunda ringi aya matihota gukugurira riu we ndungigiteithika. Koguo ndugathi guthi, ona korwo ni uguthi uikare hakuhi wi mugunda winja ni wapi. Makofi, tumpigie makofi. Ni muona atumia aria merutagira nigetha ciana cio ciike atia cikare wega. Riu mahana athakarite uyu na angikiona mundu uyu angienda angienda ithe tone, angienda ithe tone. Riu nona ni kwenda ku request athuri mamwimenyagirire. Kana imagine mutumia araikarire wega muthuri wake akua, riu enda kuga ati family yaku igaikara wega riyo gakua. That yoru muno kuraga gutwika uguo thiini wa ritwa ria Jesu. Tumahoere Ngai kana ati andu aitu nigetha matwike a kugaruka na matwike a gucenjia. Riu hana ucio murona turamwakire nyumba ya rumu 3, turamwakira kariko kiro na bafu, na mwanake wake turamwakira kanyumba kanini, na turamuhe ng'ombe ya iria. Ngai ni amuririkanite kana ndamuririkanite? Na tondu twarikitie wira, tuonire kwa nyina Asami, kwa nyina Asami hinde tonire kwa nyina wa Asami. Riu tukiuga riu nyina Asami ndendete guthie thiguku, ni ndathie thiguku nduraga guku. Hinde tukiona kwa nyina wa Asami, uka nyina Asami ndagika imwe. Ndenda athuri tondu ni meguku na ni maraigua umataririo mere mutumia uria muthuri wake unyuaga njohi ageragira maundu mariku. Ithe matire haha tatugweterera kaundu ro kamwe. Oreke murega atumia aria athuri ao manyuaga hindi ciothe no stress. Gutire hindi mutumia ariaga akahuna, hingo ciothe ni haro, inegene, irumi. Koguo athuri aria manyuaga njohi menyagai atumia anyu ni marinyua kinya ndawa cia pressure ni tondu wa stress. Ingimera matigane na njohi tondu njohi nditeithagia, no guthukia thukagia. Thank you. Nona uria Ngai amwikite ariga atiri kimena matigane na njohi tondu Ngai ni akite atia
Ngai nĩ okĩte kana ndekĩte? Nĩ amũririkanĩte kana ndamũririkanĩte? Angĩmwĩra atigane na kĩ? Rĩu koguo tafadhali nĩ ngwenda kũ request ona ĩkorwo nĩ ũnyuaga nĩ wega ũkamenya atumia maũndũ marĩa mekaga atĩa mageragĩra ruo rũrĩa mageragĩra nĩgetha ũhoro ũcio ũgakorwo wĩ mwega. Mũtumia ũcio wĩtagwo tũrathime mũtumia ũrĩa abarikiwe. Oya guoko akorwo gũtirĩ gĩthĩte. Iwe abarikiwe. Thank you. Nĩnguonete Wabita. Wabita gũkũ. Wabita oka. Wabita nake nĩ mũtumia ũngĩ wa goro mũno. Kuona nĩ ngũmuonete. Nĩ mũtumia weho, gatumia keho gakuhĩ. Gatohaga njuĩrĩ. Keha. Gũkũ nyina Wabita gũkũ. Eha. Hĩni Wabita oka. Eha. Gũkũ Wabita gũkũ. Hĩni Wabita wa gwaka gweha. Ũyũ. Nĩ mwana no gakuhĩ. Wabita nĩ mwega mũno nĩ akona Ngai. Unake mũtumia nĩ very hard working. Ndinagwĩta nguonanie. No ngwenda ũkĩomere ũrĩa Jesũ ekaga. O ũguo tu. Ndũkarie ciakwa, aria cia Jesũ. Ngai nĩ mwega. Hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega. Nĩ tondũ nĩ tuonete maũndũ mega. Ona mwaka ũyũ tũkawona. Niĩ nĩ ngatho ndĩracokia. Tondũ Ngai nĩ ekĩte maũndũ mega. Niĩ ndaumĩirwo nĩ Karanja ũguo. Ayũka akĩnjĩra mũthenya ona nyũmba yake ti njega na akĩmwakĩra. Na to nyũmba arehire ona ũgarũrũku mũciĩ tondũ ndionire nginya mũthenya ndathiaga kanitha nĩu nĩ arathiĩ. Na rĩu arathiĩ ona akĩhunjagia kiugo kĩa Ngai na kũu agĩthiĩ. Rĩu niĩ ndionire Ngai tondũ nginya ona thitima ciakwa ndaremeirwo. Rĩu niĩ ndĩrona thitima. Na rĩu twĩ kwa mũtumia ũcio uma haha. Niĩ nĩ arandeheire gacaũ ndeithie. Ũguo Ngai nĩ ekĩte maũndũ mega na timu yaku Karanja Ngai amĩteithie na amĩhe umithio. Thank you. Ndĩmwĩrire nĩ Ngai ndingĩhota gũgũcokeria wega waku no nĩ ndakũ mage ngwende ngũigu. Rĩu nake mũtumia ũcio nĩ mũraigua nĩtũramũheire ng'ombe na Jesũ aramwakĩra kiugo. Rĩu Ngai nĩ mwega kana ti mwega? Ngai nĩ wa kwĩhokwo kana ti wa kwĩhokwo? Nĩ guoko kwa Ngai gwĩkĩte atĩa? Gwĩkĩte ũguo. Na tũramenya kwĩna andũ aingĩ mũno mena maũndũ maingĩ no tũtingĩhota mothe kana atĩ andũ aitũ tũkũhota kamwe kau kangĩ tũtigĩre kĩ? Na nĩ ngwenda angĩkorwo andũ a itũra nĩ ngwenda mũmenye atĩrĩrĩ, mũngĩkona mũndũ wanyu ena thĩna nyitanai. Mũngĩhota ona kũnyitana mote gũteithia mũndũ ũcio. Rĩu ndĩrenda gũkũmenyithia rĩu ningĩ thutha wa kũrĩkia hĩndĩ ndĩrathiũrũrũka Christmas mũnene. Rĩu ningĩ ndĩrathiĩ itũra rĩha rĩtagwo Kĩangonjo na haha Kĩangonjo ndĩrathiĩ ndĩrakora mũthuri ũtũrĩte akomete rungu rwa mũtĩ gathuru for 20 years. Mĩaka 20 atũraga akomaga rungu rwa mũtĩ ta ũyũ. Agakorwo hena mũndũ wamũhire tũmabati na makotoni na agakorwo ekĩrĩte makonia. Nĩ ndĩgĩte gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũkwamba gwĩka, tũkwamba gũthiĩ thigũkũ tondũ tũtithiĩte. No mũthuri ũcio no tũmũigi no kweri. Mĩaka 20 mũthuri akomaga. Na nĩ ngwenda gũcokeria ngatho mũnene nĩ tondũ wa gũtũnyita mbaru na gwĩtĩkĩra tũrute wĩra ũcio. Na mũthuri ũcio kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ rũrũ rũrakĩa nĩ tũkũmwambĩrĩria kũmwakĩra nĩgetha maica ma mũthuri ũcio macenjie. Hũrĩrai Jesũ rũhĩ. Koguo mũthuri ũcio kuma rũciũ nĩ tũkũmwakĩra nĩgetha Ngai atuĩke. Nawe ũratwĩrorera wĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya na nja ya bũrũri witũ wa Kenya, you can see ũrĩa Ngai ekaga maũndũ ma magegania. Mũthuri ũcio thutha wa wiki ĩmwe nĩ tũgũthiĩ kũu na tũmũhingũrĩre nyũmba na ime mathĩna-inĩ aime gĩkĩro kĩmwe athiĩ thĩinĩ wa gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ. Nĩ tũkĩte na arata o tũkĩambagĩria kwambĩrĩria service arĩa megũtũgeithia thutha wa kahinda gatarĩ kũnene. No ndĩ na mũthuri mũrata wakwa etagwo George. Ũka George ũtũgeithie. Na nĩ ngwenda gũcokeria ngatho nĩ tondũ mũtumia ũyũ nĩ aranjĩrire mũndũ wĩtwo Karanja wa Matangi nĩ athomithagia ciana ciake. Nĩ ũhoro wa ma? Koguo George gũkũ no ũyũ nĩ makorwo moine na wa Matangi mũno. Mũndũ angĩkuoya no ecirie wĩna mbeca na ndũrĩ. Tũgeithie. Kaoyo mũhuko wakwa ũrĩa ũikarĩte we. Ngai nĩ mwega
na hĩndĩ ciothe okorwo no anyona njĩka ũguo. Thank you. Njĩtagwo Gathuru wa Kariũki na itũra rĩrĩ ndirĩ mũgeni ũguo tondũ nĩ ngĩrorete maũndũ ũguo kona maũndũ maingĩ ũguo, na nĩ ngwendaga gũcokeria Ngũgĩ wa Karanja ngatho mũno. Wĩra ũyũ ndona ũkĩrutwo nĩ wa Matangi, by the way nĩguo arutaga na nĩ arũgamĩte gĩtĩ kĩa MP wa gũkũ ithurano icio cirega kũhĩtũka. Andũ a gũkũ makĩmwĩra mahinda make ti makinyu, kuonaga matirenda gũteithio na koguo tondũ wa mũtumia ũcio nake nĩ tondũ wa twana twake tũrĩa tũrathomithio tũthiĩ na mbere na kũhoera mũthuri ũcio. Nĩ ndũrutaga wĩra mwega, tũthiĩ na mbere na kũmũhoera nĩguo indo itionekaga ũguo. Karanja no akwĩre ndũgathake na mũndũ ũraka nyũmba ta ĩno ũguo, na nĩrĩo tugaga kidole kimoja hakivunji chawa, na Kenya na Kenya ciekaga atĩa cionagĩra nda. Nĩ kuga we ũngĩruta kanyama gau kanini rĩ nake ũngĩgae kanini na ũngĩ kanini rĩ tũteithanie rĩ mũtũrĩre gũthiĩ na kĩ. No mũtingĩtĩkĩra ũguo nĩ wĩiru ũrĩa ũkoragwo gatagatĩ-inĩ gaitũ, tondũ andũ matiendaga nginya ũcio ũngĩ ateithĩke. Andũ matiendaga ũcio ũngĩ mũnene gũthiĩ na mbere. Rĩu Karanja hakĩrĩ mũndũ ũigua ũru mũno wona hakĩrĩ mũthuri ũyũ nyũmba ĩno haha gatagatĩ gaitũ, they are feeling bad. Ana he mũndũ ũraiga atĩrĩrĩ agire gũtwakĩra ithuĩ nĩkĩ, ona thutha ũyũ ũngĩrĩ mũndũ ũgũcoka na no ahote kwĩyakĩra we anana mĩaramano, no matingĩenda kuona andũ magĩka atĩa, andũ angĩ magĩteithĩka. Na koguo andũ aitũ nĩ tũkwamba tũcenjie mwĩcirĩrie witũ wa maũndũ, ĩtiguo twambe twambie hau gũcenjia mwĩcirĩrie witũ wa maũndũ. Ũkamenyaga atĩrĩrĩ twĩ mũberethi-inĩ, mũndũ angĩtwarwo mũberethi-inĩ atahagĩrĩra maĩ, ĩtiguo mũtũngi wake waihũra eherarĩ ĩcio ũngĩ gũka raini nĩ yaku hakuhĩrĩria. No rĩu ũngĩgĩtũra atĩ we ũiguagĩra ũrĩ wĩ harĩa mũberethi-inĩ maĩ ndagatahĩrĩre rĩ ũrathiĩ kweheria mĩberethi kĩna kĩ na kĩrĩ we ũgakinyĩrĩrwo rĩ, ĩtiguo ũgataha maĩ rĩ, ĩtiguo. Koguo twambe tũcenjie mwĩcirĩrie witũ wa maũndũ, tũcenjie mentality itũ, twambie kuona maũndũ na njĩra ĩngĩ, twambie kũmenya twanyitana mũno rĩ noguo tũgũthiĩ na mbere na gũkũra. No rĩu maũndũ marĩa tũnyitanagĩra thĩinĩ wa itũra no gũkua. Mũndũ akua handũ ithuothe tũrũrũnganaga kũu, Wangũ wa Mũtu wa kĩ anake magathiĩ makenja irima wĩra ũcio ũkahũtha. Ngwĩciria ũndũ ũrĩa tũkoragwo tũhũthĩtie mũno no gũkua, ũcio nĩguo wĩra ũkoragwo ũhũthĩtio mũno gũkũ. No andũ matingĩcokanĩrĩra ũũ moke makĩre mũndũ nyũmba, andũ matingĩcokanĩrĩra ũũ mathiĩ magathomithie mwana wa mũthĩni. No mũndũ akua nĩ ta mũndũ mũkue ĩkoragwo na bata mũno, tũkoragwo kũu ithuothe. Ndikorwo tondũ wa kũmenya atĩ no mũhaka tũgaga kũu ithuothe. No rĩu maũndũ maya mangĩ ma gũteithania tũtindaga gũkorwo ho. Koguo twambe tũcenjie mwĩcirĩrie witũ wa maũndũ. Gũkũ thĩ nĩkuo tũrĩ thaa ici, ĩtiguo twambe tũthondeke mũtũrĩre witũ wa gũkũ thĩ. Kũrĩa igũrũ rĩ githĩ ti kwĩrĩrwo, na no tũgathiĩ tũkore Mwathani atũtuĩre cira kũrĩa tũikare maica marĩa twaikara kũu. No harĩa tũrĩ thaa ici rĩ twambe tũthondeke maica maitũ. Na koguo no gũgĩcokeria ngatho ona inyuĩ nĩ tondũ wa kwĩyumĩria. Thengiũ nĩ tondũ wa gũka, ĩtiguo wĩhũrĩre kahũrĩ nĩ tondũ wa gũka. Thank you so much. Ngũgĩ us is to encourage you uthi na mbere na kaundu gaka ka project kega, ĩtiguo nĩ ka project kega mũno. Mathĩna gũkũ matingĩthira, nake Mwathani tũgũkũhoera we nĩguo nake ndũkanage cia kũruta mawĩra maya mega. Hĩndĩ yakinya kwagĩa gathĩna nĩ ũhotaga gũsupport tondũ Ngai nake amwe, ĩtiguo Ngai wa mwaya mũrathime mũno. Thengiũ atungatĩri itũ tondũ wa gũkinya na nĩ tũgũgĩtindania wega, nĩguo. God bless you all. Thank you George, tumuhurie ruhi. Thank you, nĩ mũrata wakwa mũno na nĩtũkwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũguo. Nĩ ndĩramenya kwĩna andũ aingĩ mũno gũkũ mena mathĩna maingĩ, thĩ ti ũhoro wa ma. Niĩ no nĩmo kũmũteithia no Jesũ no amũteithie, nĩ ũhoro wa ma. Niĩ ndĩmwĩrire gũkũ tũrũkire kũruta wĩra wa Jesũ na Jesũ nĩwe ũndũmĩte. Ona ũtananjĩra maku rĩ ĩra Jesũ, Jesũ anjĩra ngũteithie nĩ ekũhe kĩndũ gĩa gũgũteithia nakĩo. No hena mũtumia harĩa ũrenda magego kamaitũ. Ndũrĩ na magego? Ũngĩenda atĩa? Ningĩenda gũteithio magego. Wĩkĩrwo magego? Ũrĩage kĩ? Nyama. Ai, nĩ nyama ĩmũgũrũkĩtie. Nĩ sawa. Twarĩkia ũnyone nĩgetha tũmenye ũrĩa gwĩkĩrwo magego. Hau nĩ hega. George mũtumia ũcio arenda magego ma kũrĩaga nyama. That is so good. Na tondũ atungatĩri nĩ moka, nĩ ngwenda kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. No ũcio ũrari na nĩ no ndĩmũtigire kĩrumi njuge ndakanethambe.
na mutumia kia na getingenyita mundu. Thank you. Nĩngwenda kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ atungatĩri aitũ. Ngũheana ka brief kanini nĩgetha andũ arĩa othe megũkũ mamenye nĩ atĩa tuoka gwĩka. Twĩna gũkũ rũgongo na gũkũ twokagĩra mũndũ wĩtagwo Hannah Njoki, na nĩ njũĩ nĩ mwamuona arũgama na igũrũ Hannah Njoki. Okũrũgama nĩ gũkũgia ũmũthĩ tondũ nĩ ũgĩũkire. Hannah Njoki, Reverend Kahiũ ũrĩa nĩwe twakagĩra na harĩa rũgongo. Ikara thĩ rĩu ndikwenda wonwo nĩ although wĩ single no wone mũndũ. Hĩndĩ twamũkagĩra mũtumia ũcio nĩ twatũmĩirwo mbica cia kũrĩa na nyina na ithe wa Sami maikaraga, na tũkĩona nĩ wega tũke twĩke oro kaũndũ kanini. Maraikaga nyũmba ĩno na nyũmba ĩno nĩ rarĩ na thĩna, na ina thĩna tũkĩona ũndũ ũrĩa tũngĩcera gũkũ, tũkĩũria nyina na ithe wa Sami, tũkĩmũria mangĩenda tũmekĩre atĩa, makiuga mangĩenda tũmakĩre kanyũmba, na nĩguo twokire gũkũ na tuoka gũkũ tũkĩambĩrĩria. Nĩngwenda kũmũhe karogoro kanini atĩ ithe wa Sami twamũkora gũkũ ndametire kũrĩa rũgongo na magĩũka, na ndoka ngĩona situation iria maikaraga nĩ marabatara gũteithio, moime maica marĩa andũ arĩa angĩ mataraikara ma kawaida, moke magĩe at least kanyũmba kega nĩgetha mahote. Mũtumia ũyũ mũrona wĩtagwo nyina wa Sami, ũyũ nĩ mũtumia wa goro. Hĩndĩ ĩrĩa tuoyaga rũgano rũu, mũtumia ũyũ mũrango wake nĩ kũgũa agũaga, na mũtumia ũcio nĩ arerutanĩirie thutha wa mweri ũmwe, thutha wa gũthiĩ ikundi akagũra mũrango wa cuma, na nĩguo tũraruti na nĩguo twĩkĩrĩte harĩa mweri-inĩ oro ũcio ũmwe. Mũtumia ũcio nĩ arathiĩte gikundi, athiĩ ikundi akona kanyũmba kau nĩ kanyiha, akagucia kanyũmba kangĩ thutha wa nyũmba yake na mweri ũyũ na mweri ũmwe, na akagucia na gagathondeka na akarĩkĩrĩria. Mũtumia ũcio nĩ mũtumia wa goro. Hĩndĩ ĩyo nĩ ciana ciake nĩ cirathĩnĩka, athire agĩthiĩ ngumbato akĩhota kũgũra gacora nĩgetha ciana ciake itige gũteceka cikorwo cikiona. Mũtumia ũcio hĩndĩ ĩyo nĩ marateceka, maĩ maya nĩ aragucĩtie, harĩa mararĩ namo no ga challenge kanini tũramagucia maroka haha ũguo nĩgetha moke mũciĩ. Mũtumia ũcio nĩ ageretie kana ndageretie? Rĩu hĩndĩ ĩrĩa tuonire mũtumia ũcio ũrĩa hana, tũkĩona tũngĩmwakĩra mũciĩ, rĩu atige gwĩciria ũhoro wa mũciĩ. Ona agĩthiĩ aciĩ barũa ciake, rĩu nĩ arĩhotaga kuona cia kũrĩa na cia gwĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe. Koguo nĩkĩo gĩatũmire tũke thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, na tũkĩte o gũkũ ĩta njĩra ĩmwe ya gũcokeria Ngai ngatho, na twarĩkia gũcokia ngatho tũheane mũciĩ ũyũ, twarĩkia kũheana mũciĩ ũyũ tũkorwo tũkĩmatiga moko-inĩ ma Mwathani. Oguo noguo tũrĩ. No mbere ya rĩngĩ tũgĩthiĩte na mbere nĩngwenda gwĩta mũnene wa itũũra rĩrĩ oke nĩgetha atũgeithie, tũkoretwo tũgĩũka nake gũkũ, tũkoretwo tũgĩpatina nake, atũgeithie acoke atũnyite ũgeni thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Nĩ mũmũĩ kana mũtimũĩ? Rathima icibu tondũ no kũmũrumia mũrumagia. Abarikiwe, iwe abarikiwe. Karibu sana ha munene nigetha utwarĩrie na warĩrie thĩ yothe. Asante sana. Kanitha, family ya nyina na ithe wa Sami, aikari a gĩkuũ mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ? Happy New Year. Ngai anenehe. Tumukumia Yesu Kristo. Yes. Marĩtwa makwa njĩtagwo Stephen Mwangi wa Mũgũnda, nĩ assistant chief wa Gĩkuũ sub-location. Wa mbere nĩ kũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wanyu gwĩtĩkĩra gũka gwĩkĩra wĩira maũndũ marĩa Ngai ekaga, tiguo? Ũyũ ti Ngai ũrutĩte wĩra ũyũ, na nĩkĩo tũinire rwĩmbo twauga atĩrĩrĩ, ũkai rũina gwathĩa nĩ ngwendaga ũrĩa ũramenya inithia. Ũkaimone ũrĩa Ngai ekaga, ũkaimone ũrĩa Ngai ekaga ciothe. Rĩrĩa areka atĩa? Na nĩkĩo tũkĩte gũkũ tondũ nĩ Ngai ũtũmĩte wĩra ũcio ũrutĩke, tiguo? Kũmenya kana kuona nyina wa Sami kana ithe wa Sami nĩ Ngai ũhũthĩrĩte njĩra ĩrĩa ahũthĩrire. Nowe wageragĩria ciana cia Isiraeli werũ-inĩ, tiguo? Nĩgetha amonie atĩ no aringe ciama amahe mana marĩa, tiguo? Ngai ũcio nĩwe tũgũtũrĩra. Twĩ hamwe? Ũndũ ũcio ũngĩ ingĩenda kuga kana itanathiĩ na mbere, harĩ njamba ĩ harĩa ĩgwĩtwo Irũngũ, tũrutaga wĩra nake. Githĩ ti wega amũgeithie nĩgetha akĩmwĩre wĩra wake? Wacibu githĩ mũtiakĩigua nĩ ũrĩkũ? Na wakũrumio werũ ũrĩ o hau, mũtigagĩtũrumie mũno, tiguo?
Nĩkĩo tũthiaga nake nĩgetha rĩ harĩa kangĩthiĩ ndakuĩha mũno rĩ, tondũ nĩ mũraihu akanyonera hau mbere. Karibu. Habari ya wakaaji wa hapa. Sijui ni nene Kiswahili ama niongee Kikwetu. Mtaelewana? Yaani nimetoka huko Western. Mwathani agocwo. Ucio nĩ irũngũ mũcera wa mbere ya Kĩirũ amarika mere mwathani ndi wa Mwangi Magotho. Igũrũ wa macio mothe nĩnjuga Kristo nĩ mwathani. Mwathani agocwo. Andũ acio tũkire gũkũ to njamba ĩno nĩ ĩranjĩrie he kaũndũ. Njamba ya hande mionagĩrwo mũtandao-inĩ. Mena tata wa mũrĩo. Ndakiuga tũgĩũke tũtindanie hamwe. Niĩ tumia ndona tarĩ waingĩ mũthĩ anga nĩo ngwarĩria. Nyambe andũ acio ndĩ mbere mambe marũgame. Aya tũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wao. Ndĩmere atĩrĩrĩ. Andũ matithia thabarĩ matarĩ kĩ. Ũyũ nĩ mwaka mwerũ. Njamba ĩyo ndaigua nĩ ĩrakundaga na nĩkuo nĩ ndakunda nginya mũtumia agathiĩ. Oya twagĩire karĩko ngĩmenya kumbe twĩna maica mangĩ. Ũrĩa ingĩmera mũthuri nĩwe kĩongo. Ũngĩte ciana ciaku ũmũthĩ njĩra ĩrĩa ũkũmonia ona rũciũ ndiũĩ kana nĩ ũkahota kũmarũnga ũkĩmacokia gacĩ. Koguo ũmũthĩ ũrĩa ũkwĩra mũtumia nĩguo ekwĩra ciana cithikagĩrĩria nyina. Koguo wewe wate mũciĩ cibũrũ ũcio agĩũka kũgĩra ciana ciaku rĩngĩ ti ũgakorwo kuo. Ndũkanorie nyina nĩkĩ, kana wanyona rĩngĩ kana ũrĩa ũngĩ ũgakorwo haha rĩngĩ rũciũ. Ndũkanorie nĩkĩ. Niĩ nyendaga kwĩra mũndũ ma, tondũ mũtumia ithuĩ twĩragwo nĩ gwetha twethaga no mũciĩ nĩ wau. Koguo ũkĩũra no ĩkuo eti mwene ũkĩrĩ kuo. Ũrĩa niĩ nĩ ngorio kĩũria. Ngakorwo njikarĩte haha ndĩmwĩra rĩ wakĩone ciana ciaku. No kagĩra nĩ kaũ. Nĩ kamũthe akĩrĩ gwake. Rĩu nĩ gweka atĩa. Nĩguo ni ona agĩthiĩ kũgĩra ndigiri nĩ kaũ. Ĩni harĩa akĩrĩte thuti akiuga ona mbagia kwĩra andũ akwa nĩ ararĩkia rĩu. Ndagĩire ndigiri gwakwa. No wĩra nĩ wao. Mũtumia tikaenanie. Karaithe nĩ wega mũno na mũrathimwo. Koguo rĩu mwaka ũyũ ũkĩambĩrĩria mũgĩe karĩko mwaingĩra nyũmba ĩrĩa. Mũtume ndũgũ. Ĩni. Ũcio ũngĩ atumia arĩa angĩ mũkire haha. Ona mwĩna imwana nĩcio ciĩ. Nĩwona kũrĩa irangĩrĩte rĩu. Nĩwona kũrĩa maikarĩte. Rĩrĩa nĩrĩo ita ritũ ĩtiguo. Atumia twarekereirie mwana. Niĩ nĩ ndwagĩrĩra mwana wa kahĩĩ. Twarekereirie kĩ? Kĩ ũratwana gũkũ buroti. Tũraterereka ũguo. Nĩwe ũcio nĩoka nĩ mambicana na mũthee nĩ wa ngora harĩa. No harĩ kĩndũ niĩ ndoraga mũno. Mwana ũcio na tarĩu ona he mũndũ tarĩu ũngĩmũria. Ndĩmwĩraga kwamba rĩ ang'ania rĩ he kĩmwana. Andũ acio mareretwo atĩ. Niĩ kĩu nĩkĩo nyambaga kũria. Na mũndũ wanoka no akwĩre. Mũndũ wanoka na rũgano rwa mwana. Niĩ ndoraga mũrerere wa mwana. Tondũ ndakĩhota kũrũithia mwana ĩ. No ũrĩa mũrerete rĩ. Na ũrĩa wĩikaraga rĩ nĩ tofauti. Mũtĩ ũngĩkũra rĩ. Thaa ici ũrĩa no ũmwarĩirie. Either etĩkĩre gũcenjia kana eke atĩa. Kĩo tũmaneanaga kũrĩ aya. No aigua. Rĩu ona harĩ ũndũ ũngĩ. Nĩwona mũtumia ũyũ. Atumia. Kana nĩ mahe. Kwĩga ngonia nene gũkĩra atumia aya. Aya atumia ndũgathake nao. Megũthiĩ maru-inĩ. Aya. Wae. Daudi ndathire kũrathĩrwo ũrĩa ita rĩa rũciũ rĩgakorwo rĩhana. Agire gũthiĩ kwĩ mũndũ rũme nĩkĩ no ambe yũrie kĩhu no merie. Nyuma harĩ atumia. Ciana ici itigai kũreka cikare ũguo. Citware imakothi. Niĩ njĩraga mũndũ. Ti atĩ nĩ arĩkia form 4 mũgũrĩre nduthi. Ĩyo ti kothi maheni maku. Ndarĩ license eka atĩ nĩ oka nĩ aringana na haha twambĩrĩria. Tũgũkũrũtana tu na inyuĩ hatirĩ thĩna. Twara mwana waku kothi. Teguo nani ũguo ndĩ. Nĩ ũkũngora ngĩthiĩ nginya polytechnic. Ndĩratũire thiaga nginya mũkũrwe-inĩ. Thiaga kĩrĩa handũ hetwo Kairi.
ndio uguo hana to ne jo wiro yo na no thiuruga no kiria kia ha mutu guti mundu wa gutunya niguo atumia ni nywe ene mucie ciana ici ciana nyingire ke ngwire tha ici ni cietigirite maithe ame kaba kwaragia ma ni cietigirite ki cietigirite maithe no mutumia to yo nguka ndimwire mami tathiwarie na muthei mwire na gakothi ndirenda gwika uyu araraga agikuma muthuri menye John ni arenda gwathie thukuru menye kuria mbeca ikuma sa ni igukioneka niguo turikagia cioneka ni eguthie rucio to mutumia ni aronire mwana ena kio thaa ici ni ciana cigana muigi na orete inyue cianyu cie guku irorura ndire mbeca thio no me atuikagia atia thio kere thoguo gukinya he baba ri no kage muriu ndathi gwe baba ni kunguma atumia kana gakahita ni karorwo tuga mutumia thaa ici no ukirore muiritu muno no riria agathi akore munduru no ria muiritu ekureho kwi munduru oka gwaku na waku nduthomithitie ri ndari na kothi ri ni oka ne igirira murigo wa muiritu ni agia kana ni agia kangiri guti hindi agikara hau riko riaku neguo ciana ici cianake ta turore itabathari kiu nikio njira mundu ina kothi guti hindi wakora na gukwa giterereka neguo tau ni hindi ria kuhire ndari kamundu uguo kamanga fulani ngiamba ngitiga thukuru miaka 6 ngithie Mombatha nyohe kindu kimwe kia ndurire muno tuthiete kundu gwetwo Eldoret kugira muiritu wa kuria ndandikitwo miaka igana akigia degree ndaregete D7 ino me ndacokia ngio yake bande primary uguo ndukone tari mwaginio ndina imwana nene ni ona tari kamwana ke ya niguo na nikio igwa ndamwira ungiaga atumia rora ciana ici cia tuhi rora ciana ici tigai kureke ciana ciurure guku buroti taruona he kangire nderire twerire twari na Mwangi ngimwira Mwangi kire tungiteithia hakana kamerira oko andu hena mundu amerira he kana kenjera tha ici gatwari gwa ciana niguo kana kau Mwangi maherugano kahi nie ndiendaga kirekererio itabathari kabagathi kaikare kuga kaimana kothi yako niguo kamwikite maundu maigana ndiroka mundu agoka kanjira mame andirairwo ni kamwana kamwe gatikinyetie miaka no mwiso twaikarire na tukiuga atiriri kana kauri uria tungigateithia no gathire nje tugithi tugicoya affidavit na ki maundu maria mangi gagithie ko so ndukarekererie mwana waku ona hana atia ndeto yengi aria mahithaga twana turia twina mawathe nyenda kwaririo uria utaragiri toruga kiariririo no agiko ndigoka agikorwo he mwana oy waku wina wathe tukamuhithe tabathari ciana ici reke ngwire no ne mwirie na wathe no ringi guku no aguthondekere kindu tangihota guthondeka aya wona mena mathe riu he wangenia muno ena kana haria ndakahitha na ningenaga muno ungigathi ukore cukuru ya special ucoke uthiuruke matura maria me hau utare ciana iria ciĩkuo na iria ciĩ cukuru ona toko ringi ndingikinya 5% nima mwarimu ri kayathiete gwika atia muhei wira neguo so agikoe na mwana wa special mutware cukuru tabathari neguo rũĩ rũcio rwake niki wakihitha kioneki giake niki nima so nie twatungana ndukore ngikowe no ndurakugia nie njira mundu nie ningukuhe ki aiko ti gukinyana turakinyana nawe handu njetha tuikare thi nie njira mundu riu ngiria muthuri ani mbeca cigana atete athukitie rucio rwake nginya ha no reke ngwire nuona hau he wiki uranyua mbeca cigana ngirina kana igahora 10,000 tathie muikare thi na mutumia wone manager wa mbeca uriekaga so
cio ngĩkwaria nĩ horo wa njohi anake itũ tigai na njohi horo wa njohi kĩroko nĩ sawa mũrĩ ũtũnganĩte nake nĩ acamĩte Kayuyu nĩ mũiguĩte nĩ cenjetie nĩguo aici ndaigua mũkiuga atĩ oka harĩa mami no egũka nĩ agĩũka nĩ egũtũkora no nayo menye he watho nĩguo so niĩ thaa ici njĩra mũndũ ĩka kũringana na watho ũrĩa ugĩte tona Biblia ĩtiguo watho wa gũthiĩ igũrũ weka kũringana na watho wa gatiba si harĩ tũgũtũngana watũngana ithuĩ tũtirĩ thũ angĩkorwo nĩ ũkuonete mũndũ agĩkua mbũri ene njĩra nĩguo thaa ici kuma tuoka I think nĩ kũgĩte change thaa ici ona ici wa ng'ombe nĩ ũthirathirĩte nĩguo nĩ kanaca nĩ ng'ombe cigana tũgĩrĩte makutano nĩ cigana no we wakira no ndũ atĩ ndĩronire mwana wa mũrata wakwa tondũ nĩ mũrata wakwa nyina nĩ mũrata wakwa icio ciathira cirokagwa karoguo aya niĩ nguga mũtigwo na thayũ wa Mwathani. Thank you. Tumuhũrĩre rũhĩ wega. Thengiũ mũno. Ngwenda kũmũ-welcome itũra rĩrĩ na mũciĩ ũyũ na ndĩmwĩre atĩ tũgũkorwo gũkũ nginya hwaĩ-inĩ tiguo nĩ ũndũ wa mathaa na mahinda rĩ tũtĩkĩrie tũthiĩ hau hangĩ mahinda macio mangĩ ma kanitha yarĩkia rĩ tũtigũgĩcira tũtikwarangia na tũgĩe na mĩbango tiguo sawa thank you tumuhũrĩre rũhĩ wega nĩ atwarĩria wega nĩ hahega mũndũ arũgame hau ndĩ so thank you so much asante sana rĩu ndĩrenda tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩ kanitha nĩgetha tũgĩe na igongona rĩa gũcokia ngatho koguo mũtungatĩri ũratũtongoria nĩoke Reverend Ngariũka tũmũhũrĩre rũhĩ wega tũkĩmũnyita ũgeni nĩgetha oke nĩgetha tũheo kĩrathimo karibu sana Reverend. Haya mũtikĩmũhũrĩre rũhĩ rwega rũhana ũguo mũhũrĩre rũhĩ rwega asante nĩ wega mũno Bwana Karanja hamwe na mũnene wa itũra rĩrĩ na inyuothe mũkĩte tũkwenda kũmũgeithia thĩinĩ wa Mwathani mũrĩega ndũgĩtige gĩkoro geithia wĩ mwega tũgũkena na tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kanya gaka twaheo ka ũtungata nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa kũrathima na kũhoera nyũmba ĩno nĩgetha andũ aya makĩmĩtonya ikorwo ĩrĩ ndathime. Bwana asifiwe. Tondũ ũndũ wothe wambagĩrĩria na Ngai nĩ mwega. Kana toguo ĩra ũcio ũngĩ ũndũ wothe wambagĩrĩria na Ngai nĩ mwega. Na nĩ ũndũ ũcio nĩ tũkũria mũtungatĩri oke nĩgetha atũhoithia rĩu tũkĩambĩrĩrie igongona. Karibu sana mũhũrĩre ikarũhĩ. Mwathani Ngai tũkumie mũno na Ngai tũhoe. Nĩtwagũtĩĩa mũno Mwathani, nĩtwakwambararia Jehova Ngai, nĩ tondũ wa tha ciaku na wega waku Mwathani ũrĩa tũkinyĩirie Jehova. Ithuĩ twamũtĩ nĩtũkuonete Jehova thĩinĩ wa rũcinĩ rwa ũmũthĩ na mahinda ma mĩaraho Mwathani thĩinĩ twa matu-inĩ ona mahinda ma nĩtũnyitĩrĩire. Jehova nĩtũkĩte nĩgetha tũrute igongona rĩa gũgũcokeria ngatho na gũgũteithia na gũkwĩra Mwathani nĩ wega nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa wĩkĩte mũciĩ ũyũ Mwathani. Ĩtĩkĩra Jehova gũtũhe kĩambĩrĩria kĩega gĩtagatĩ ona kĩrĩkĩro na maũndũ marĩa mothe tũgwĩka thĩinĩ wa ikaro gĩkĩ Ngai twĩiga moko-inĩ maku Mwathani nĩgetha ũtũhotithie. Naguo Roho waku mũtheru Jehova twahoya akorwo arĩ hamwe na ithuĩ. Ithuĩ twamũtĩ nĩ mũndũ wothe ũgũkwaria ciugo ciothe ikuma thĩinĩ wa kanua-inĩ gaitũ Jehova na gĩtuĩke kĩguni kũrĩ andũ arĩa magũtũthikĩrĩria Jehova. Andũ arĩa matũtegere matũ mao Mwathani matũigue Jehova ũrĩa tũkuga nĩ tondũ nĩ ũgũtwarĩria Jehova nĩ tondũ ũrĩ hamwe na ithuĩ. Twĩtiga moko-inĩ maku nĩgetha ũtũhe mũraika waku na Roho waku mũtheru nĩgetha tũtongorie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na Roho mũtheru ndahoya na ndacokia ngatho. Amen. Pigie makofi. Tũkũria nyina wa Ciro tũrũgame na igũrũ tũine rwĩmbo rũmwe nĩgetha mũkĩnogoke. Kana toguo rĩu tũhote kũigua kiugo kĩa Ngai. Ũka nyina wa Ciro nĩgetha ũtũhe rwĩmbo rũmwe. Rũgama nĩ mwaka mwerũ. Wĩra ũcio ũngĩ nĩ mwaka mwerũ na maũndũ merũ. Ni tiga kimithi na mithi rĩrĩa rĩu tũrambĩrĩria. Bwana asifiwe. Rwĩmbo rũmwe nĩgetha twambĩrĩrie. Andũ arĩa athingu na arĩa ni magara njega cioyothe nĩmacioiga
kenera yeni biguana ta turiri na burana liye Moiganu tuikare thi. Bwana asifiwe. Nitugukena na nitugucokeria Ngai witu o ringi ngatho ni undu wa gutuonera mweke uyu na kanya gaka gaguka nigetha turathime mucii uyu na turathime family no na nitugukena. Ithe matire smart tiega muthuri ucio ndakanyua ringi ugama ya Ngai ndikanyua ringi ndaranirira ndi wega muno ni turi na atungatiri aria tumatungataga family no na ni akanitha witu wa IPCA na ni tukwenda ku recognize presence yao na tukwenda o matugeithie nigetha matugeithia tuharirie ngoro citu tuigue mugambo wa Ngai. Bwana asifiwe. Karibu sana mutungatiri nigetha ucoke utwitire mutungatiri ucio ngi ndagika imwe na nigetha turathimo. Thengi muno na ituthiga ki digital mwathani Ngai twakumia muno njikai uguo ni tondu wa mwathani Jesu akumia muno na reke ndi mwire hindi ya Jesu ni kwari na muruto wake wetagwo Judas. Ni mutwe Judas na Judas ni ethiri nyingi muno nginya magogona-ini ndagaga kuo. Jesu akumia muno na Judas yari mundu muru muno no Jesu ni amenyaga atiriri mundu uyu nako ethini witu na gatagati-ini gaitu ri ni njui no ari ngunyanira koguo ni agia kwihitha muno na thiri ciake. Jesu akumia muno wimenyerere muno ndukae ukire thiini wa igongona riri ritu wana Judas nigetha ukunyanire na nigetha unine nyumba yene. Jesu akumia muno na roho ucio nitureganite naguo. Okorwo wina roho wa Judas thiini wa ikaro giki okorwo utucuthiriria wona tugwika nigetha uki utuku wiki uria kwenda gwika roho ucio ni mutume thiini wa ritwa ria Jesu. Ugai ni mutume thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai twakumia muno ni njitagwo mutungatiri Peter Kimani wa Irungu uciarwo ndajiarirwo kuria wale wakinya kanitha Koibe barabara ya Kangema wakinya Koibe gwitu ni hau murimo. Jesu akumia muno na ndiratungata kanitha itu wa IPCA na ndumitwo kanitha-ini witu wa Matithi. Kanitha-ini wa Matithi wona woka ku ni ukungora ku. Jesu akumia muno na ndi muhonoku ni ngenete ni tondu wa mwathani kuhonokia ngoro yakwa na kumihe thayu na uhonoki wake kanjigana. Mwathani Ngai twakumia muno na kai ndi mwira ni ndahonokirio ni mwathani ndi kihikia miaka 13 na ndiamenyete kurua ni guthia gwate no mwathani ni ahonoki koguo mwathani aririkanaga andu ake akamaturia thiini wa honokio koguo Ngai twamuhonokie inyu mutahonokete na tondu ndata kwa kwehoka mweke kangi nini ni ndungataga andu aya family ino ni mokire
na ni ndimoe muno makiria tondu na ni ndio mugeni ku no ari kindu kimwe nyonete thiini wa ngoro-ini ciao. Undu wa mbere ni uheani wao. Ngai to murathime ni tondu wa uheani wanyu. Undu ucio ungi andu aya ni ahoi Ngai. Mutumia uyu ni muhoi Ngai, ahetwo family na kiaka ikona ne thiite na mbere kwa kihoya muno makiria tondu ni muhoi Ngai. Ndicokumia muno. Undu ucio ungi thiini wa itura riri ni onanitie ni mutongoria mwega, na utongoria ucio wake wa family utumite nginya ciana ciake ithome igakinya wikinyite, na Ngai to murathime na mwike wega. Ndicokumia muno. Ndino undu ngigwenda kuongerera no ndahoya atiriri Judas uria ukaga thiini wa family ndakae gukora family ino. Ni ndamuhoera thayu na thayu uri umanite na wega wa Ngai, na kira mutari Ngai twamuhe thiini wa ritwa ria Jesu. Thengi muno ithu tuthagira protocol citu tugateri na deacon wako nake ni ngumunyita ugeni nigetha twahumbirwo nĩ awa riri ũrĩa ũtangĩonwo na maitho ma Ngai twaheo goci. Ngetwo Ngure wa Mũnjirũ, ndĩ mũthuri ngĩona kĩongo, ngahonoka na ngenda Ngai nĩ kũnjiguĩra tha, nĩ tondũ ti gũciarwo ndĩ mũthingu kana ndĩ mũhunjia. Ndanyuaga o ta gĩtaũ ona acio angĩ manyuaga, ngĩmenya wega gũkũ thĩ nĩ kwa ihinda, thĩ nĩ nguma, gwitũ nĩ matu-inĩ heo muoyo. Nĩ harĩa Kĩangonjo, harĩa Mĩrira. Kĩgongona nĩ kĩa nyina wa Sami na ithe wa Sami. Ndĩrahunjia na gũkũ rũgongo kũrũĩtagwo Mũkangũ, njathĩtwo ngarute wĩra kuo. Ndirĩ maingĩ ma kuuga no nĩ atĩrĩrĩ, o rĩngĩ mwana wa kahĩĩ nĩ tũgũtiga wana. Gĩtũmi nĩ tondũ ndiũĩ kana nĩ guoya kana nĩ kũgũrũka. Kila saa o habari ũkĩario mwanake mũna, mũthuri mũna, nĩ iratũ thĩ eciria igũrũ. Athire aingĩra rũĩ anyua ndawa. Athuri tigai njohi, tigai ndawa cia kũrehia anake, oke na mwende Ngai. Nĩ aiguaga tha na nĩ ekaga. Ngĩthiĩ kũrĩkia atumia ũyũ athuri thayũ, ngĩruga atĩrĩrĩ, akĩra Musa ĩra andũ aya atĩrĩrĩ, kaume Ngai wao na ema matongoragia. Ndũngĩ wa mbere nũ? Githĩ ti mũthuri mũciĩ? Agĩtige kũrumwo, ndathaithwo, ndenyihĩrio, Ngai akĩhotaga na nĩ agũcenjia. Mũciĩ wagĩre, ciana ithome, tũthiĩ na mbere. Wa Sami Ngai akũririkanĩte, njũĩ harĩa umĩte na harĩa ũkinyĩte. Atiho mũico, ona ngari, ona ngoroba, ũguo nĩ cigũka nĩ tondũ wa Mwathani. Asante, mutikihurira mutungatiri ucio ruhi wega ni kumarathira maundu manene. Bwana asifiwe. Riu ni undu wa andu a guku Gikuo na aria tutacemanitie nao, ritwa riakwa njitagwo Joseph Ngari wa muthuri witagwo Ruthi, na ni ngocaga Jesu ni undu wa kunjiguira tha na kuhonokia na kuhe ngoro yakwa kirigiriro kia muoyo. No nyoneke ndi mugeni no rimwe no njage gukorwo ndi mugeni. Bwana asifiwe. Ndikiri mutungatiri thiini wa kanitha witu wa ACK ndi mutungatiri thiini wa kanitha witu wa ACK na ndungataga thiini wa parish twitaga Kambirwa, na Kambirwa ĩ haha Rugongo, na ndungataga parish haha Rugongo, na nĩ tũĩ gũkũ twĩ parish ya Mĩrira ĩrĩa ĩtungatagwo nĩ Reverend Captain na nowe Rudin witũ thĩinĩ wa area ya Kambirwa, na nĩ tũkoragwo na Archdeacon, na Ngũgĩ nĩoĩ Archdeacon agĩrĩirwo nĩ gũkorwo arĩ haha na Canon, na nĩ tũkoragwo hamwe nao, na rĩrĩa tũkũruta ũtungata ũyũ nĩ tũnyitanagĩra hamwe nao, ti kũovaca andũ kanitha wa AIPC. Bwana asifiwe. O mũndũ nĩ arĩ kĩgongona kĩrĩa ekaga atĩa,
ahuthagira na kiria tungataga ikana toguo riu riria akiri no tungata ni ahuthagira chidikoni witu witagwo Kenon gicigo na tutire nake umuthi koguo ni ithu atumire na ni tukiri na mutungatiri Reverend Kahio who is also a mchungaji in this diocese in the other diocese no kwao ni guku na akiri mundu munene tondu niwe Kayo tugitaga ki DYO ni warugamirire youth yothe ya diocese ya Mount Kenya South ya Murang'a South na ni undu ucio karibu sana mchungaji na ni tugukimuhe kamweke nigetha tureithie na kiugo kia Ngai uria ingiuga na ni waritio haha muno ithe na nyina wa Sami ni wega kwihoka Ngai. Bwana asifiwe. Maundu mothe ni wega kwihoka ki Ngai na wa Ngai nduio kuri andu maratuire mamunyururagia guku kuri andu maratuire moigaga matingihota kuri andu maratuire mamahuthitie muno na kuri andu maronaga ta matangiumira. Bwana asifiwe. Tondu mundu ni mundu na riu kuri andu mena gikoro kuri andu mareciria uria mangithiuruka guku menui mambiriria kumekira maundu nigetha mage gwika atia gukura arotoma thiini wa ritwa riake na kora wina meciria moru ukira uinuke weheria mbaki ciaku haha Kiutara ina kantiria baba. Hatutakangi watu ambao wako na mambo ya kujichanganya. Hapa tuko katika Roho Mtakatifu. Tutikwa dolimo. Okorwo ndwendagari angi marathimwo thie kwanyu. Riu ndi twakuohora. Okorwo wina meciria uria uguka kuharagania family ino, oha mirigo riu uthie. Tondu haha twendaga Roho Mutheru wake wa Ngai. Andu matari makoro niki andu maraga kurathimwo niki andu maraga gwika gutherema tondu rira wona ngari na nguo teno ndungiria irio ikinyenda ni uria wimbire mathukuru guku na nduri kiria uraibio nikio gutire mbeca yaku huthire gutire king'ori giaku kia gutire ndururu yaku njoe nikio gutindia wana haha. Bwana asifiwe. Urathenio niki hakuhe njarie gikuyu kiaragio kiuru. Bwana asifiwe. Urathenio niki gitumaga utindio githiira ndugo na haha orimu ona wathi wathukia family teno ithe na nyina wa Samiri ugeciria niguo gukinya kwa Ngai na ihenya ugeciria niguo ciaku igutonga ireitaga kimiro karigwa kana ni kurogwo. Bwana asifiwe. Tiga maundu macio winamo ndigetha urathimwo. Ngai ndarathimaga andu amakoro, Ngai ndarathimaga andu makuanitie, Ngai ndarathimaga andu aria matindaga makiaria mehe guku cia karanja cietagwo ciao cia Kamau wa Kang'ethe. Bwana asifiwe. Uraria weguna naki wanjaririria weguna naki wanjambia weguna naki ni kunora kunora imwe ni hiukagirwo ni riria ndirahunjia ngoragwo hana magi. Bwana asifiwe. Tondu ni thoire andu aria mendagira andu maundu moru pio maroaga toro magithiururuka kuri nae kantiria baba kini ndirahunjia no ndirenda kuga atiriri tiga gwiciragia andu aria angi uru tiga kugia na meciria ma kwenda kunyarira andu aria angi tiga kwenda kugia na meciria mathuku. Okorwo ni urenda kurathimwo mwaka uyu wa 2023 theria ngoro eheria maundu macio mothe. Angikorwo ni urenda Ngai akuhingurire miaramano, can you be a person with a clean heart? Korwo wi mundu wina ngoro theru, ona wona mundu arathimwo goca Ngai, ona wona mundu ambarario goca Ngai, wona ithe na nyina wa Sami makirwo nyumba goca Ngai, utakiui kiria Ngai akuigeire na wa Ngai ndui. Come on. Bwana asifiwe. Ni wega gwendagira andu maundu mega na wendera andu maundu mega utabarikiwa. Ira ucio ngwenda kurathimwo twika mundu mwega. Urogaga na iguru nigetha twite mutungatiri onake ni ahiukagirwo ta nie turi akabira emwe. Bwana asifiwe. Nigetha tumwite na okay tureithie na kiugo kia Ngai tuina rwimbo rumwe wambararia Ngai wa Ngai ciothe wambararia Ngai wa Ngai ciothe
niwe munene Ngai wa ngai ciothe we munene Ngai wa ngai ciothe nĩ twendete Ngai wa ngai ciothe no tondũ mathuire kũmenwo ũngĩmenwo nĩ